muingi tondu ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũhana nĩtũnyitanagĩra gwĩkĩhana gwĩgĩkeno. It is the Africa in us. Yes. Na nĩ kwĩragwo mũno na gwĩbangwo mambura rĩ akorwo he kĩndũ gĩkagĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa the project nĩ irio ona ciĩtagwo food and refreshments. Ona magongona maingĩ nĩ ũkoraga irio rĩ nĩcio irarĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa budget. Ndio. Andũ arĩa matarĩ na nyamũ ĩno ya mandĩka food and drinks no ngĩona andĩkwo refreshments. Ndio fanya hiyo ngona nini no ile keruro no food and refreshments ri nĩ cigũthaka budget yo kega we thĩinĩ wa igongona rĩo rĩenĩ tondũ igongona rĩngĩcamba rĩ rĩanjagia gũcamba na irio. Yes, that is true. Nĩguo ona no wĩkĩre andũ hema cia mirioni itĩ cia thahabu ũcoke wae kũmahonia nda kana irio irugo wanduĩka nĩ wathiĩ igongona ũkarĩa mũcere uma mũcuru kũndũ twathiĩte ndawahianjo ũkaigua ta ũrarĩanĩria stew na ndogo. Irio cia igongona rĩ na to ithiĩte rĩu ciambatĩire ikĩro rĩ you see not everyone can be a gourmet chef. A gourmet chef nĩ arĩa rĩu mathomeire rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ andũ nĩ mathiaga makĩoyaga services cia arĩa moĩ wĩra ũcio wa kũruga tondũ mũndũ ndakĩenjaga igoti ona ituĩkaga nĩ ũkũhũthia maũndũ na logistics. Na andũ aya megũka na thani ciao iciko ciao ikombe ciao na nginya no mekũihũra matigũmũtigĩra nginya wĩra wa rĩrĩ rĩrona mũtumia akĩhĩta arĩa angĩ kama ũgũthiaga mũtũtigĩre indo nĩ indo cia igongona ithambagio ciarahagio nja rũcinĩ ũkona nyina wang'ania na rũrĩ nja harĩa. Ona igongona rĩngĩcererwo mũno hihi rĩgĩtukithie rĩ atumia nĩ mandĩkanagĩra mũthenya ũyũ ũngĩ maracirokera rũcinĩ. Oh yes. No na igongona rĩgĩthiaga na mbere rĩ ti matũra maingĩ mangĩona thani cingĩhũnia andũ 500. Rĩu nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ arĩa marĩa cioywo no kĩrwo wakĩrĩ bathambĩria na hau thutha andũ matige kuona no ĩkorwo ĩ bani ũkĩmenya gĩciko gĩkĩ gĩa tioywo rĩ nĩkĩo wahũrahũrĩrwo maĩ-inĩ wareherwo andũ igĩthambagio ihenya matwarire ithuĩ iria ithatũ ũcio Uganda ninĩte meroni ndũkĩamba oe gĩciko rĩu Kĩtaraca yarĩ ya mamu na ũrĩ nĩ mahũthagia maũndũ mũno makorwo harĩa kangĩma. Yes. Rĩu rĩ rĩrĩa maiga irio harĩa rĩ mũno ũkoragwo almost self service in most cases. Kĩndũ kĩrĩa matareka andũ meihũrĩre nĩ nyama hanyama nĩ ũkoraga mũndũ gĩtarũ gĩkĩ gitũ nĩ twagire biũ kwĩhokerwo gwĩcabĩra nyama ũci ha mũkimo rĩ ĩkoragwo rĩu nĩwe wĩ kũu ha nyeni taguo mũcere rĩ mũcere taguo no wĩna karangi rĩ nĩ harĩ mũndũ ningĩ wa kũihũra rĩu kuma hau torigagia na nyama nĩ harĩ mũihũri na ha matunda ndũgakĩoe ningĩ mana na ha maĩ na soda twahota kuoya 4 nĩ kwĩ andũ matabucagia rĩu akorwo kwĩ andũ maritũhagĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa kwĩihũrĩra rĩ they are the men arume. Yes. Na mũno athuri maikangĩtie tũmĩaka. You see kwĩ andũ manyerete kwĩihũrĩra irio ona gwaku haha rĩu nĩ waheo opportunity ya kwĩihũrĩra irio wĩthime nda nĩ one ũngĩkĩra irio na wĩĩkĩra icoke ikũreme. It's a shame. No nĩ thoni. Yes. Ithe tiwe wĩĩkĩrĩire. One alafu rĩu rĩ mũthiaga kwarara-inĩ ũguo mwekora ũrĩa mũtongoretie nĩ ga slay queen ga gũtanga ũnoru gatanga ũnoru. Yes. Kauja tũirio tũni no mea rĩu asset pace na hĩndĩ ĩyo mũndũ wa video hau you see kwĩ andũ a mbica nao mathiraivaga kuoya andũ makĩrĩa ndiũĩ nĩkĩĩ kĩmagiaga
Wona nginya withi gwakiria niwe ucio ni agwaikirie flash kumurike wega kwe kuma na rungu uri roya giciko mwana ke we hangie tutigoke andu ona mundu twagwitwo ni ura mumurikithiria bicha o iria ndombi urenda kuonia kirindi ndu uria wamenja ndemuri mucoke mutware mitandao-ini mucituanga meme matigwicitwo memes mucitue meme uria ndi muri mwanjie kwandika hau ukiona nkwe yako kwa basi mwanjie kurania huyu ni nkwe ya nani reke nyambe njanje urire karima gako coke uke eterera ndikie kuria riu ni marituhagirwo tondu he mujasa utangihota kwijazira ni ngwendu mekira irio kona ruthani uria ngwira eka na pick up ya nyeki gutundirwo ocio akita ringi urituhagira mundu tondu wandu wiking'ang'aine ni urarorwo na meathutho nao ni marakurora riu gaboco gwikira tunini you see again ha hena irio mihiriga ngurani ite etandatu kana makiria ndio riu ukarigwo ni ho kurituhia guoko na ni ho kuhuthia kana wakora ri hena ni buffet ya chokosta nyanya irio mithemba nani wikinya ya gatatu ri ni urituhirie guoko riu wajagie gukumba mukimo mwena umwe wokera inuku rona mwico wa mwico ri kauku kare kaguru mundu aheagwo unyitaga na guoko abu ndio ni kiandu akavici mendete kuihuriria mundu uyikora kundu kuraihurwo ni mundu gucabwo ri kavici nuona oya wega biu oirio menyere acokia kumbirira kavici hau tiga baya tau kanua cokia ukore gacungwa haria gakorwo karuru ena iko bietigetie kuota